Magitongorio ni obitha munene wa wendia bengi ya Absa Kenya Caroline Kendi hindi ya ukungwiri wa atumia kambuni ya Del Monte. Atumia aya moigite mugambo wao ni uthikagiririo hari kunina ndũgamo cia kiuteti, makiongerera ona nio mathinikaga muno riria kwagia na ngucanio cia kiuteti, makioria kukuruhanio hari miario ya kurehe thayo. Mutumia angihota kuheo what do we say, support ya kwaria na ya kwaria maundu maria arona makihanika bururi-ini, he maundu maingi muno bururi-ini tungiona mangecenjia. Thank you so much. Mĩario ya Caroline Kendi ni nyitetwo mbaru ni Hannah Kithuki hamwe na Sarah Ogongo, makiuga atumia ni mabatie gukuruhanio hari matua ma bata honge-ini itiganite niguo kugaciriria thayo na urumwe. Mutumia niwe ungihota guthii kumera hey nitũikare thĩ twaranirie maundu maya they are not as big as they seem, nitũikare thĩ twaranirie na tucarie solution. Mwena-ini wake murugamiri wa wandikani kambuni ya Del Monte Jacqueline Muthoni oigite atumia ni mabatie guthukirwo iturwa cia utongoria niguo kugacirithia mihongo ya kurehe thayo, akiongerera kambuni ya Del Monte ni ikunyita itemi hari kukuruhania atumia na airitu hari utongoria na uhuri wa biashara. Del Monte nira enhance na gutuma mutumia athie na mbere gukorwo na positions njega kambuni-ini. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kinuthia Kiambuthi wa Njoroge.